Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni atanyitwo gugacemania maitho kwa maitho na arugamiriria wodi bunge-ini ya kaunti iyo aria mehetete kumuhagura riria gekinyia bunge-ini iyo gwitetera muthenya wa rucio. There is notice of proposed motion together with the exhibits. Ni kuringana na ndumiriri erekereirio ni wakiri Danstan Omari akimenyithia speaker wa bunge iyo ati niwe Kawira amurite ta wakiri wake kungethanira na thitango iri mukurire maitho mbere ya bunge iyo. Kiumia kihituku bunge iyo ni yandikire Kawira marua ekinyie mbere yayo gucokia ciuria cia niki kingigiria mamuinukie na kuringana na gatiba ya bururi kuria no nginyagia gavana heo mweke wa gwitetera mbere ya ndereti ya kumuhagura yarireirio thiini wa bunge. Hamwe na maundu maria Kawira athitangĩirwo ni kuhuthira wabici ũru ũndũ ũmwe na indo cia mũingĩ, kwandĩka andũ wĩra ategũkuruhania kamĩtĩ ya wandĩkani ya kaunti ĩyo hamwe na kwandĩka andũ a nyũmba yake wĩra. O Kawira arerikana ni akoretwo akiagira kiene bunge ya kaunti ĩyo kuria akoretwo akigiria maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ yake mekinyie mbere ya kamĩtĩ cia bunge gucokia ciũria. Maya mokite thutha wa bunge gutabania micemanio ya kurogota mawoni ma muingi iguru rigie mutaratara wa kuhagura gavana Kawira, micemanio ĩrĩa yatabanirio sub county-inĩ ciothe kenda muthenya wa ira. Na nimesema mama aende kwa sababu barabara za kwetu asipitiki. Kazi yake ni okorea kang'ombe kamoja the whole constituency. Kwa hivyo mama haendi. Kuna mwingine kama mama amefanya kazi, ametengeneza barabara, ameelimisha watoto. Gavana ni mama, hakuna mwingine kama mama. Riri ni rita ria keri gavana Kawira arekora kigeri-ini gia kuinukio thutha wa kuhonokio ni bunge ya Senate muthia-ini wa mwaka muhituku. Handũ-inĩ ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Kawira bae bae bae.